Ciathira nginya muthenya wa rucio Ngai atukinyeria ciaca foingi ihinda riri tutonye ukuria wa matura na nitugukurite kuma uria tuiguria ceceni ati Mheshimiwa witu Rũcinĩ Rwega ni Mĩrĩ wa Maua mũmbunge wa guthurwo ria keri agacokio ni wira mwega kuria Maragwa. Twina kithini wa studio nigetha twarie ukuria wa matura. Ciuria ni nyingi muno thengio kuma rira tumwirire mutumite ciuria kwa wingi sana 2248 ona namba-ini yakwa ya thimu aria makoragwo na ya Kawaru matumite ciuria nyingi muno. Mheshimiwa Mĩrĩ wa Maua geithika Rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Ndi mwega muno Kamau Akang'ethe na ni ngatho nyingi ingienda gucokia muno ni undu wa station ino ya Inooro to ni tumiendete na ni tumithikagiriria muno. Thengio. Na muno na tugakena kiroko tukiria breakfast. Naguo. Tugithikiriria uria muchambuaga magatheti. Na magataithio na Wanjiku uria twitaga hasora uria utakina mbeca ringi cia gukinyira ngatheti. Thengio. Akihota kumenya bururi uria uragithie na mbere. Naguo. Ujitikirie geithie andu akwa a Maragwa constituency. Nyanjiriirie na family yakwa. Na makiria muthuri wako uria tumaga njitwo wa Maua witagwo Maua kuria kihana mahua no karitwe korire agikinengererio no undu wa tumaundu ekaga tutiganite na ningigitanio nake na andu ni aingi maramenyete ni gukorwo ndi guku koguo ni maraigite mageithio na muno taitura ria Maragwa Ridge muthuri ugwitwo Kawambui uria turarigiriirie ni undu wa ndeto ici cia mai otherwise ni ngatho. Karibu sana Mheshimiwa na ciothe wageithia makigeithike. Reke twarie ndeto icio warigia kugweta uhoro wa mai. Niki kirathie na mbere niki kiraria kiria kingi uhoro-ini wa mai na bara cia mai ni ukuretwo kiaria ukionekana na ukigwika kiaria uhoro wa mai muno Murang'a. Niguo Kamau ni ngoretwo ngiaria muno uhoro wa mai na mai ni devolved ni mathirikari cia counties. No ni ndoigire especially tamu ino yake ndiracokirio ni ndoigire ni guoerera ndeto cia mai na ni ngutindikana nacio tondu constituency yakwa ya Maragwa thiini wa Murang'a county ni weri ekoragwo na percentage nini muno ya andu akwa kuheo mai matheru na no kuringana na constitution article 43(1)D yugite mwananchi oro wothe o hari ari thiini wa bururi ena right ya kuheo mai matheru mega ma kunywa na heo na quantity ire yagiriire. Tutikiagite gukimenya climate change uria i affectite njui na riu koguo na korwo mai ringi no tukekuheo mena uiganu uria wagiriire ni tukiri na right ya kuheo mai. Undu ucio ngi ni ati thiini wa county government mai ni undu wa gukorwo makiri devolved mari rungu rwa governor na thiini wa watho wa mai 2016 ni ugite mai magirirwo ni gukorwo kambuni iria iraheana water service providers sigithondekwo ni county government na nigetha wona cia thondekwo ikorwo ci rungu rwa county government nigetha governor nake thiini wa budget yake ya mai agakorwo ena honge iria ciramutaithia ni undu wa gukinyirithia mai kuri andu ake. Na riu koguo tugakorwo na kambuni imwe wakahinda kama kiria ma miaka 20 yarumire ngima nene gukira uria yagiriire na kiria giatuma njuge kuruma ngima nene Muswasco Murang'a South Water ni gukorwo yoire gicunje kinene muno kia Murang'a County ina constituency ithatu ni weheanaga mai Kigumo ina ward 5 ikaheana mai Kandara ina ward 6 na ikaheana mai Maragwa na ina ward 6 koguo ngituranira ward icio igoka ward 17 ungiringithania na kambuni ege egwitwo Muswasco Murang'a Water ina ward 2 tu riu koguo mundu kambuni ina ward 2 tu biri ward na township uringithanitie nerie tuheaga mai ina ward 17 no wone ni kuruma ngima nene na koguo Maragwa igakorwo ni imwe itakoretwo na mai turi connectivity ya mai maria manini na mokarita rimwe kiumia kana makaga twina percentage ta ya 20 uringithanitie na constituency ya Kigumo na Kandara iria cina makiria ma 70% na ta murugamiriri wa Wanjiku ri utendaga kumenya
wira wa kaunti ni uri we endaga kuona akirutirwo wira na makiria akenda kwira mutongoria uri onaga maita maingi mathina make ni mariku koguo ngono na mai matari makwa tondu ndeto yo yagio ni gukweke kindirwo na kiario muno ni MCA ngona ni ngwerera uhoro ucio to nie ndi mu mashinani ni kuo ngomaga ndeire na ni wira wakwa ni kuri andu akwa mari na andu akwa makiri na thina dina thina neguo rubara ici cigako irareho haswa tondu he mundu urenda kumenya tondu muwasko ena ward igire muswasko ena ward 17 uyu wena ward 17 watura ni arumite ngima nene solution ni hakihonia kihamwe cimiwa kihonia kiriho tondu ungikorwo wira ndurahota kuringana na uria winaguo mundu ni kuga oigaga atongoria magaikara thi nigetha makarora uria megwika no nyende kuga Kamau bare no ndamiambiriirie o mwaka ucio ungi mwaka wa 2022 niguo ndambiriirie ndeto ici cia mai na no jokerie president witu William Samoei Ruto tondu riria ndonire uhoro wa carbon icio tondu ciothe irari private na ni ukuririkana governor wa witu wa mbere Mwangi wa Iria akigeria kuhurana na carbon ici nigetha ciuke rungu rwa thirikari ya county na tondu nake ndendaga kunyitanira muno na atongoria aria angi ni aremirwo na koguo no njuge nie ndaingira ni ndeoririe governor witu Irungu wa Kang'ata kana ni egwitikira ndimutaithie na haria ekubatarania tondu mai ni devolved ni egukamina akinjira koguo ndeto ici ni ndatindikanie nacio nigetha carbon ici cietikire gu comply na watho wa 2016 nigetha macenjie tondu carbon ciothe irari limited by guarantee nigetha cituike limited by shares na shares 99% skorwo cia county government nigetha riu ikorwo ci ada thirikari ya county na governor o wothe theini wa bururi akorwo ari na uge theini wa gukontrola carbon icio cikuheana mai na president ni andaithirie tondu ni ndakoretwo ni gwakoretwo kuingirite siasa nyingi iria ciari nginya na twagitaga gioko kiria kiaimaga Nairobi kugerera ministry ya mai na riu koguo ria ndonire hena mundu munene theini wa ministry ni ya mai uraingirira ndeto ici ni ndathire kwi president to niwe twaheire kura ni undu wa mathina mothe tungikorwo twinamo na no ndimucokerie ngatho tondu ni atutaithirie na carbon inya already riu cie rungu rwa county government kana rungu rwa executive ya Irungu Kang'ata no imwe ni yaregire gucenjia na niwe iria ituheaga mai na niwe iria muno yatumite ndeto ici ndicitwarithie no uria kwiragwo urugagira murwaru ugakora warwarite tene ngicitindika ndacitindikaga ni undu wa muswasko iria tuheaga mai nigetha yaingira rungu rwa county government nitukuhota kwaraniria na governor waheirwo kura maragwa uithina wa mai maragwa na ni egukorwo akiruta mbeca thiini wa budget yake nigetha ekirire carbon ino o undu mwe na iria marathondeka nigetha maragwe heo mai no riu ino carbon ni yaregire na koguo bare ino nikiorona no ithiete na mbere tondu riu ona governor ndari na uge gwi carbon ino ya muswasko na wari undu raithi na wari raithi munene tondu ino ya muswasko shares iria nyingi ciri thiini wa thirikari nene kugerera ruhonge rwa Tana Water ni National Water Agency body na niyo ina shares no ne uhinde ria PS erirwo andike marua na akiandikira ici ingi ciothe hamwe na CEO wa Wasreb uria niwe regulator na niwe licensaga o carbon kuheana mai ku marua maria maandikirwo ni macokire makiandikirirwo ni munene wake kuga ati marua maria maandikwo ni PS magucenjia shares kuma gwi thirikari nene that is Tana guthi we thirikari ya county matigatuike honored noro nawe we engineer gicuki we MD ndugitikira kuigino irwa ria uria munene makiria morio ngiurandikite irwa koguo riu carbon iyo irio thirikari nene na riu ri haria hakinyite ni ati muwasko ni andikirwo marua ni governor Irungu wa Kang'ata nigetha aingirie mai na ni aingirite tene maragwa tondu thoko ya gwa thamaki yaheagwo mai okumo hindi ya area Sibau ni ukuririkana MP ucio na thoko eno enge ihaha bobo haha darasaini ona yo no yaheagwo mai
ni Muasco kwa Muasco ucio waingirite tene Maragwa party icio governor akimwandikira marwa tondu riu erungu no ahote kumwatha aingirie mai Maragwa rigi na igire nginya Kabiti na koguo marwa maria marandikirwo mweri 15 January ni wa Serebu arandikire makuga o mundu aikare gwake no uria uingirite kwori ungi after Muasco a complainira wa Serebu aime riu ni hindi bare kihihiriirie tondu ndungicamithia nyau iria nenyuaga iria ucoke wende kumitunya o riria yacama iria riu nikio bara oraiguo na ni hindi riu igiukiriire tondu arerwo oime na kiuma nie kuma kwina sanction kana faini kana maundu maria ngirwo ni undu wa gukorwo aingirite haya ndorio terere ni mweroreri wito Mheshimiwa wa Maua igithe gutiakirwo damu Maragwa na thina wa mai ugikoragwo wiki na damu ni mwagiakirwo ni thirikari thengio muno Kamau damu ni yakirwo na project hiyo niwe mwe yatumite nyambe nginderie Jubilee ne tondu no muhaka uikare gwithoguo ri urakuhera andu akugia kuria ya bilioni 1 aundu mwe na mai ma siwa raini keno cost ya 1.2 billion no ni atiriri project ino ti deku it is around 95% around 90 to 95% ndiri irarika na ndiri irambiriria kuhuthirirwo mai koguo thina wa mai uri oroku naguo yes haya mihaka eno ri muroreri uyu ni arenda kumenya mihaka eno coragwo atia kana editor maina gwatia Muasco kinyia hau Muasco kinyia hana no korwo we hihi kororagwo kuringana na coverage no hoti wa kambuni ya mai kambuni yo ya mai ingiuga ni kuhota kuoya boundary ciothe cia constituency nari ni maheagwo na koguo hindi ria Muasco yagairwo ni oigire ino hoti wa kuheana mai constituency yothe ya Kigumo constituency yothe ya Kandara na constituency yothe ya Maragwa koguo Muasco athiete na boundary political cia constituency na nikio raigua constituency icio cire ithatu ciheagwo mai ni Muasco na area wega korwo inene muno na muno igakorwo ino fatari wa mai tondu tari mwena ta wa Maragwa kuria nie ndikiri ni mwena dry kuringana na climate uri ehana ithui na ithui twi mwena uria ungirwo ni semi arid tunyitanite na ithanga na riu koguo kuruta mai mutito nigetha ohe Kigumo enywe no he Kandara enywe nigetha ugakinya guikurukiria Maragwa iwe gagikorwo i challenge tondu nake Muasco to mundu ukoretwo akiruta wira na njirere yagiriire no kona ringi ona faida ria maramiki matiri na wira wa guconnectira Maragwa mai mathabu magirorwo no moneke uria mahuthagira mbeca ciao na hihi extent o ihinda makoragwo makiongerera mai nginya manyafaragwo no andu acio magwo ni gukoma kinyafarwo ni wa Serebu yes ni wirega kuga undu no urekirwo magatheti-ini gatheti ya iyo kana iyo riu ringi ati no utongoria andu 1,000 moke State House mukano ucio uri oho na nigwenda kuga ni ndiraikeirie president message na ndiramwe muikiria nginya ka video clip karia kamwe gathakirwo kana gatangathirwo ni NTV tondu kau twakiaritie githweri na ndamuikagiria nigetha amenye thino uyu wa mai tondu hindi no president aroka icera ria Mount Kenya ni uraririkana niria okire nduko ithano ni arugamire keno na ni ndaririe nake na ngimwira na akiona andu ni ma appreciate undu ucio tondu ucio niguo thino uria menaguo wa mai na no akindaithitie nigetha kambuni ciuke kwi governor nigetha hihi onake one thino uturaga winaguo wa mai woka kwi governor kana ni uguthira koguo ndamuikeirie na gicoka ngimwandikira message ya haria tukinyite na ndamuikagiria ngimwira atutaithiririe tondu twatigirio ro kambuni yo iwe mwe ya Muasco nigetha icenjie shares ciayo nigetha igire thiini wa county government nigetha riu tutigwo tukiuria governor irungu wa Kang'ata
thina wa kwaga kuhe maragwa mairi thina ni uriku na wina control ya carbon ici ciothe kuringana na watho wa 2016. Okay. Na riu kwoguo ri kama wakangethe mundu ria tungiuria twina thina ni president. Tondu amwe ma aria maratuthumbura ni uraiguire kwi hindi president oigire ena mawaziri amwe na ma PSs na CEO amwe a parastatal matara understand wira uria magio ni gukorwo makiruta thiini wa ministry icio ciao. Na riu kwoguo ri thina ithuĩ twinaguo twagio ni kuria uria twaheire kura. Ta riu andu amaragwa uhoro wigie security, uhoro wigie thitima, uhoro wigie githomo moragia nie tondu nie mumarugamiriri nigetha thina uria wikuo ri na nie ngore thirikari iria ndi thiini wayo nigetha keki yotonga ikigayo ri maragwa nirona kugerera raini iyo area ndi wayo ya thitima kana ya githomo. Riu kwoguo nikio ndiroigire aikorwo tukaite na riu ni ta turathi kunina mwaka na nuthu na tutire turagia uria tungiteithio ri twagirwo ni guthie kuria u ni uria twaheire kura. Kwoguo nikio ndiroigire wona gwakinya ati avenues ciothe ni cia runda ngururungania andu tondu no percentage nini guoya nginya state house tuhingũrĩrwo kana twage kũhingũrĩrwo tukwariria twi hau gatheti. Aya tukirikici cia maĩrĩ ũgũciria Muswasco marega gũcenjia niki marega gũthie kwa moko-inĩ ma governor ni tondu wakinaji ni kambuni cia ndũkĩũmbe ni andũ ma invested. Yes. But ũgũciria marega niki kwĩneana moko-inĩ ma governor. Gwenda kuga Muswasco kugerera kwi MD Mary Nyagori urikuo hinya ucio tu wakie wiki. Sometimes rege ne tugaga kuri na guoko hidden kana ni kuri na gioko kiho kinyitiriire mundu tondu ona ungiona kana karakinya haria gate-ini ukona gakomba andu gacoka gaticuka gacoka na mucii ni wagirirwo ni kumenya kwi muciari kuo na muciari undakoragia. Riu nake Mary Nyaga MD na directors ake matiraga gucenjia ni undu wao kwenda no ni tondu hena mundu ramataithiriria na nikio ni turoigire no muhaka twathi kwi president atwire gioko giki so influential kinyitiriire Muswasco ndigacenjie nikia muthemba uriku. Tugacoka ningi no turoigire governor witu Irungu wa Kang'ata atige guoya tondu aikorwo wa maua ni aimagira na gastamp authority kumanagia na kura iria hetwo ni mwananchi ri governor na niwe tuhete kura cia gukorwo governor witu na mai ni makeri na ni wakirire na watho tondu president yaigaga the constitution and the rule of law aikorwo nicio cira dictate undu ucio ni wagirirwo ni gukorwo kihingio na kwoguo ari wakiri mai ni make ni devolved ni wira wake niki kiragiria adimadi egutirio Muswasco utara comply nigetha atigirio Murang'a yake county na constituency mugwanja sub county inyanya kana kenda tondu ithanga ni ragiukire nigetha agae mai maikarite thi na CEO wa Serebu na andu ake nigetha macore boundary cia Murang'a yake yothe nigetha iheo mai ni kambuni inya. Niki kiratuma age go stamp authority yake tondu ena kambuni inya iria icompliete na mai ni make nigetha distributed andu ake a Murang'a county nigetha tukiuria ndeto ya mai ri turoria governor riu kwoguo nikio uraiguire muthenya ungi na uhoro ucio ratangatho ni ndiroragia governor witu urarega kumira niki nigetha u stamp authority yaku ta CEO wa county uge iyo itarendwo yuke rungu rwaku ni oyo ne thirikari nene tondu ni marakimienda nigetha atigirwo kambuni ciake inya iria icompliete asigaire nere kwikuheana kiharu yothe nere kwikuheana kangema nere kwikuheana mathioya nere kwikuheana mai kigumo nere kwikuheana mai kandara nere kwikuheana mai maragwa nigetha tukinegena ndeto cia mai ri tukanegena gatukiuragia governor witu mai ukinyetie twagite mai ri ugatuheri thiini wa budget yaku wikirite mbeca cigana cia kuongerera mai kuri andu aku tondu tukiri na right iyo thiini wa gatiba. Thegi na nyongerere itura hihi wariganiro Gatanga
tono wagweta acio angĩ othe na Gatanga na Gatanga no makione mai Gatanga na twina Gatanga water na ni compliant koguo tire na thina andu aria mangiuga marathumbũrwo ni kambuni na governor ndari na uge ndari na se ni kigumo na Kandara na Maragwa tondu turaheo mai ni kambuni iruhonge-ini rwa thirikari nene na gutiri undu governor angiuga Muswasco eke tondu ndari ada county government. Haya riu ndina kiuria kiuma kwi David wa Weru aratwirorera ekuria Maragwa town Mheshimiwa Mere wa Maua arauga atiriri andu a Maragwa town Gakoigo Geda na Ishagaki hatuna shida ya maji. Muswasco wanafanya kazi mzuri. Kama uono kwa ground ni ukuona uguo Mheshimiwa ni kuhura arahura MD wa Muswasco Mirinyaga ni wa Weru David Maragwa town urakwira uguo o matire na thina wa mai inyu ni bara wina cio ingiuga atiriri tondu nie ndikwenda kwaria ta andu aria maretwo makaria 5,000 kana 10 kana kibau nie nditongoragio ni nda na nie ndi mukristiano na gutiri mundu ukoragwo ground ta wa Maua na no nyende oke haha kana gwite ground na kama waka ng'ethe ona de hasuroro uguo na level yakwa tondu ndikire hasura toria withi ngurihire ngari gwikira mucemanio thiini wa kou araria tumuhe stage oe Kimero oige kou aragweta kwi mai angicururio hau iguru arariria riu koguo andu ni matigage gwika siasa cia gukenia mundu ati nigetha ria muicemania nake akuhe ciringi 2 kana akuhe 1,000 kana akuhe kiria kingi aria wina tha uhuthiritwo ni wega wa Ngai tondu we waria ni njui mu Kristiano uge mai mariku na kwi hindi gitwaritie ndeto cia mai na njenga ngimwira oke eke cuthu ndimutware ground hindi twetitwo kiririmbi haha na MCA nake wakoretwo akihuthirwo ni Mirinyaga okuheo tuvesa tunini moige ni kuri mai umuthi undi mwirораgira mucemanio-ini akiuga na guko ni njui Kimorori tutire mai ngarigwo mai maria wagwetete twikiririmbi 24/7 ri maraitika ri kai ningi maga koguo uhoro wa mundu kwaragia ndeto stari na uma andu ni matongorio ni utheri na wega wa Ngai mundu ariririe nginya wa njiko ucio tari mwega tikuga andu mathi na mahinyiririo ni undu waria marahota gukinyira andu angi akaheo irio cia muthenya uguo ni sasa kariganirwo ni future iyo ni message imwe ya David wa Weru na tondu Mheshimiwa wa Maua ni waregana no horo ucio reke tuigwe andu a Maragwa no mekuga atia Maragwa town Gakoigo Geda Ishagaki aria wa Weru arauga matikona thina wa mai no Mheshimiwa wene waregana no horo ucio wa miario iyo reke tuthio ndungi o magiria na mbere na kwandika message na uhoro ucio ungi ni wa thitima hekiria gya thitima ngigukite tene muno uria uhotete gwikana cio kuria kwanyu itanathi uhoro-ini wa thitima kama waka ng'ethe no nyende urita MCA wa Geda na wite MCA wa Ishagaki na tondu mai ni ma county government ni ma thirikari ya ori moke maikare haha nigetha makwire kana wa Weru gwa gweta kwi mai kana gutiri na no nyende orona akiomwite tondu ni uramuona no kamuona na namba iria agwikiria message nayo nigetha ometa ha nigetha moige nigetha makaja wa Maua arari uria gutari kana hihi ni nganyitwo baru ndirari uria kuri aikorwo methiini wa kuga uria kuhana no njuge uhoro wa thitima ngeigira ni ndakorire connectivity ya thitima ya around 35 to 40%. Na no njuge thitima kuingiria Maragwa no njuge ni tukinyite around 55 to 60% connectivity na kurio na matura medumaine matari na thitima na no nyende kuga tamwe wengi ni turageririe muno kuri ici kumagia percentage yo ndakwira nginyagia percentage ya 55 to 60 hau niho tukinyite no ni uraigwa still turiona percentage ya around 40 to 45 acio no andu mari ndumaine na right now ugithie kuria gwe Kenya Power ni gukora request nyingi muno itwaritwo ni muheshimu uyu nigetha areas icio itari na thitima cigie kumwe kurabatara maximization tondu gwe kumwe twikirite
no gutigo usairio micie yothe iria ĩ within area yo na iria tungihota ku extend ra thitima kuringana na hinya wa transformer iria tutwarite kwina kungi kurabatara transformer tondu gutire na kwoguo no kwambire gwikirwo transformer na gwikirwo micie igano na ya testing tucoke twike maximization gwikungi gutire nginya na grid ya thitima ihitukiire kwoguo no njuge kwina matura mena maundu macio matatu kumwe gutire thitima egereire kuo kwoguo ni turabatara kugucia raini ici nene nigetha tuhote riu gwikira transformer nigetha riu twikire raini ici ingi cia kuhe andu mwaki kwina kungi raini icio ciekuo no gutire na transformer nigetha riu tuhote kugucia mwaki kuma transformer icio nigetha twikire micie na kwina kungi kwina transformer no kwi micie itari raingiririo thitima no njuge ni tugeretie tondu already iria hitukiirio ni PS wa Shira wa energy ni project ithathatu na project ingi around ithano cia street lighting tondu he street lighting ingi ndekerithitie kwoguo ngiheana request icio heanite ongiragwo muheshimiwa ndukambe gukiria ici tondu na ari angi ni marenda tondu ino ni share na mbeca no urakimenya economy ritire riracoka hari ari agiriire na ngetia ona uri ungi no aretia kwoguo no njuge tungiongerera riu no tuhote kuga riu turarugamira at around 60 to 65% akuingiria thitima haya ndina andu maranjira niwe mara support niwe maraigua gutire mai I support Mheshimiwa Mire wa Maua Gakoigo Maragwa Geda hakuna maji oyo atagwo Maina kuma Gakoigo akanjuro cio gukuhenetie ni kuri mai acio ni ari amwe marari asiringi igire wa Maua araria ma gwito gutire mai Kamau tigana nacio marauga ati kwi mai gutire mai miferethi ino yathikirwo mieri 8 mithiru ikagia mai hindi iriku ndiramenya ni miferethi iriku na ni mwana uriku no message tu yagitumwo ni mundu Kamau kwetu Kadara hakuna maji mai tuthomaga magatheti-ini no ndina Mheshimiwa wa Karo Kigumo MCA wa ward ya kuria Kigumo Karo arajira Kamau ngethiria Mheshimiwa wa Maua mwire to nginya thirikari ikorote yo engi to nginya governor hane ucio ungi governor uria wikuo ndarabatara ku shout kwaria igweke no arute wira ona akirete ni haria ukuragia governor kendeirio guoya wa Maua araigweka tena grudge na munene wa Muswasko maji tuko nayo Jennifer Joroge from Maragwa ruha onani ndatukaniro hanini ndari goria mundu akiuga gutire mai kwi mai no ria mundu akiuga kwi mai na gutire gochiria nigubatara message nyingaingi Mheshimiwa nigetha hote gutenderia ndeto ici wegega mundu gwitwo King'ori kamute-ine kia Ndutu ni atugeithia rucini na ndari na maundu maige ati wa Maua umurie last week araugire aikari Maragwa kari ciana ciao kawire gakuga ndu tocio itano kohoro wa kuga ciana ciao no nyambe ona ni ngeithie Karo wa Kigumo tondu ukire hindi da nominate ro 2013 ria ndakiagire kuigania kura cia giti kia women rep na ngigikora nginominatwo ni kiama gia TNA thiini wa bunge ya Murang'a ni twagikorirwo na Karo ari muthure ta MCA wa Kigumo njokerie Karo ndimwire atiriri gutiri mundu heaga support governor witu Irungu wa Kang'ata na niyo yuguo ta Mheshimiwa wa Maua thiini wa gicigo kia Maragwa na ni twataithanirie tugietha kura na ngimutaithiriria atari kuo ni ndakoragwo ndiri kuo na njuge governor witu ti munegeni na no ndikiugire marwa ni andikaga tondu na tukimwitaga Kang'ata wa marwa na njuge governor ndiroiga shauti ta wa Maua tondu gutiri mundu ciaragwa kahana uri ungi ona ithu tuciaritwo ni nyino mwe na ithio mwe tutiaragia undu umwe ni nyino mwe na ithio mwe tutiaragia undu umwe no ndiroiga atiriri governor ndakae kwenderio guoya ni mundu
na gukira na kwaga gukorwo ekibau mbere gutetera constituencies yake especially ta Maragwa itari na mai na kuga na mugambo muswasiko wako ni arega kuingira rungu rwa thirikari ya county nigetha ona oversight ihote gwikika ni committee ya mai thiini wa bunge ya Murang'a egutire nigetha kigumo ni kuo jiaritwo koguo ngiaria ndeto cia mai gwitu mucii kuria jiaritwo gutire mai ni ndi wa wodi ya Kahumbu na Kandara ni kuo hikite na ndathi mucii gutire mai koguo ndiraria kundu ingirugama na uira na ngure ni tuthie party imwe ya kigumo nguonie kuria ndikiaragia na andu acio o hindi nigetha nakuo kugie mai nigetha akorwo ni ta kuria gutari mai kana muswasco ndari na sina ni arenda kuingiria mai a connect tondu andu akigumo kana angia Maragwa ni Akandara ni maramuria ndeto cia mai akorwo ena kambuni angikirira mbeca kuma budget-ini yake ya mai na iria masavete ni undu wa wendia akorwo akihota kuingiria mai koguo hau niho ndiroiga governor ni agirirwo ni kurugama na authority ati mai merungu rwake ni devolved na areta CEO wa county ya Murang'a ni gwenda gukorwo party ciothe cia Murang'a ingiorio ndeto ya mai ni guhota gucokia tariu muswasco arongereire mai na njira nene muno ati unit ya mai arendia 107 na warora kambuni cingi cirendia unit na ciringi 70 ungirora yo ni difference nene muno riu ithuĩ turanegena na aria mekigumo na Kandara ni undu wa kuongererwo mai governor aimanirie na kuingira thiini wa TV agika advert ya kuuga wenda kahurwo ni wongereri wa tarifu cia mai tondu kambuni erongereire ndiri moko-ini make na ndari na control koguo karo nikio kiratuma njuge governor ena hinya wa kurugama kibao mbere kuga kambuni ino ni mwe gutire tondu ni regete gu comply na watho wa mai wa 2016 nigetha atigwa kiruta wira na kambuni iria angihota kwira koguo hau niho ngugwetaga ndire na bara na governor ni ndimwendete muno na ndimusupportaga muno no wakinya uhoro wa mai ena say nene muno iria angirugama oige party ciakwa ciothe cia Murang'a ndirenda wacerebu CEO Julius Itunga tucore boundary o nigetha mundu wothe wa Murang'a county njiguage aracafwo ni kambuni ingihota kwerekeria mbeca budget-ini nigetha andu a matari marakinyirwo ni mai kuringana na gatiba mena right ya kuheo mai ri mahote gukorwo enjoy ndeto ya mai thegio aketoheo tumai twa kunywa mweshimiwa niguo ni kwagirira ona twacokereria ciuria ni nyinge na ti horo muhuthu uyu we studio tuna mweshimiwa mere wa maua turari horo wa ukoria wa matura Maragwa. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana tuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory mali safi kwa bei poa. Hihi niwe igua giratha ukoima Nairobi utari onaki mawega company makureheire buroti Kamakis, Kamuru, Kantafu, Komahil, Joska na Mala urare hongiriga na rimwe balance ukarehana mwaka ha ndogamete ni Faulu Gardens leke tuthie riu tugakuonie migonde yenge itu goko ne BD Gardens na riu twathie Happy Land Gardens na buroti cito ciothe cikoragwo na ready title deeds ukogure riu ni undu wa uhoro makiria tuhurire thimu namba 0798 555 444 Mawega Company Limited, turning tenants into landlords.
Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Kihoto igitemburaga ruga rutunge twerekeirie gicinga ruriri-ini rwitu tugithererura maria matuthiururukiirie. Parliament has been captured by the executive. Nikero na parliament ikirite tamai mambugu tutirathi wega takirima na tutihota gukinya akuru tuguthii tu divided. Miario ya gukuria bururi mutongoria atwaranaga na andu ake ni muriithi manyamario akanyamario ya gukuruhigia kuma biti 3 gucoka na thi kutigwaku ni gwa thirikari na ya gugutaurira wega megie ugikuyu muthuri niwe mugongoni wa gwake ati we niwe koigi itanira na Michael Jeka na Derito wa ihura o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thiini wa tabarira ya Kimuri kwambiriria thaa 3 nginya thaa 5 cia rucini. Good, thank you. Ogethi na mbere na kwirorera Inooro TV. Tuthi na mbere na ndereti ino kwa ndagika nini. Na studio mwiroreri tuna mheshimiwa Mary wa Maua, mubunge wa guthurwo kuria Maragwa ni county ya Murang'a. Mheshimiwa ciama ino ni nyingi no iguthigiukaga no tukeragia maya mangi. By the way, when uraheirwo mbeca cia MP maraneirwo bilioni 10 cia basari. Kama unie ndiraheirwo mbeca cia basari ndingicambia thirikari itu tondu mbeca ici ikigayagirwo andu othe no ningia gucokia na thutha tondu ni wega David Waweru akimenye ni wega kwaria ma ona ngirutira kambuni wira ni wega ugagikorwo ugitetera andu agwaku tondu ndeto ciothe ciragwo ciambagiriria Jerusalem na Jerusalem ni haria mundu ari na gikorwo itura ria oria iregirĩtire mai ona ngirutira kambuni wira ni wega koigaga nie ni ndutagira kambuni ino wira no ni ndiramwihoya na ngamuthaitha haria ndi no ndiragitindikwo ni aciari ona ho mahe mai na nikio ndiroiga ni wega mundu akaria uma ategutongorio hihi ni maundu mangi ma uturo uyu tuturaga njuge ni turaikiriirwo mbeca na every constituency magana meri ma naite ni tukithie recess ni twatigite twatindika thirikari ni wega metikire matwikirire mbeca tondu twathie December na December gukorwa ari process cia andu makiria thiguku magiciragia ciana uria cikuhingura na koguo ni turekirirwo milioni 10 na mbeca icio ni nini muno timi bilioni 10 yes. na o constituency ina milioni 30 na mbeca icio ni nini muno tariu ni basari yakwa iria ndiraheana basari yo iria tangigana tondu Maragwa ni kiri mathina maingi muno turi ona mbeca cia project turaheana milioni 46 kana to the nearest whole number milioni 47 na leo milioni 47 na ndirekereirwo milioni 30 ni kuonania ni twambe tuhe day secondary schools nigetha tweterere tuongererwo mbeca nigetha tuhote kuhe colleges na university na leo ndungihota kuiguithia muciari uria mwana wake atari aracoka college atwamba kuriricira ciana cia day uyu wa college nduna muriricira no kira gitumaga mbeca tungiamba gutumirwo nini twambiririe na day ni tondu ciana iria nyingi cia andu aria tugaga magomeirwo ni ukia mari thi muno nio makoragwo magithomithia thiini wa day secondary school na nikuo twina ciana iria nyingi as compared na aria mena uhoti wa gutwara boarding na aria marutwarite colleges na university koguo mbeca citu nyingi cia basari ithia gwi thukuru cia day na thukuru cia day itikoragwo na school fees ni lunch program na riu ni ukuona constituency yakwa ni ukoragwo no kia munene tondu ona mbeca icio cia lunch program no ukuona aciari no turafocwo tumataithiririe nigetha mwana ucio ahote guikara thukuru na ahote kuria araji ta ciana iria ingi tondu ndungikimwira athie we na irio cia bakuri kuma mucie ni ukuona ka umundu karia thiini wa mwanake na muiritu nionekaga giconoka na koneka taimite mucie we noke na mwana ucio na no aremwo ni guthoma koguo ciana ici lunch program ikoragwo ya kwenda kumaiganania
ningi mwana o ni agimarire ndarakibatara gutindo akuite bakuri yake baũ ina toidio hau theine akorage ringi ona ni igandire na ni mwana okigimarire na ni twenda kumuonia ona o metikire thukuru ciao meteire thukuru ciao CCD ati mariaga irio hiu ota thukuru cia boarding iga no kuria o matagikomaga good nejo churingi cioka ciege githomo no ndege kuria mochima wironge wanyu korogo wira wakora security yadu ica ikuhe na cideto no nginya ni ugicio ka ugacigua ni twiguite uria atumia maragerwo ngero ona takwanyu county ya Murang'a herugano njiriga guthoma kimia githiru rwa mutumia waumire tu muci agithie kuriha gathiri ari na konduka-ini ndacokire muci acokire kuoneka oragitwo na agate undu murawo yate kejuge kama waka ngethe security theine wa matura ni turagerania nayo no juge ni tigaritie wira munene muno rafatara kurutwo na muno security no irahinyiririo ni undu wa poverty levels na andu magia na ukia muingi waganu ukaingiha tondu mawira maga uyu utari wira ni arenda kuria ni arenda kunywa na ringi na family mutumia ni aretia na ciana ni irenda na kwoguo rimwe ukona ringi andu aya ni maingira waganuini. Number 2 mundu muthuri uyu wina family na ni aretio ekwiruta thoni kana hihi wagi wa mbeca na njira iriku na nigetha atige kuona akurirwo maitho ni mathina macio ri akoneta muthuri ni ui maita maingi moragira njohi-ini nigetha akiinuka ringi akore ringi ciana ni ikomire mathina maingi na ringi ona hihi ona hote gukiaria mwe ni magia gorume manyua uhoro-ini wigie gukikorwo atari kwoguo ringi ukaroroko na njohi ona iria irarehwo nacio na iria iranyuo ni njohi no jugire ni poison to ni njohi iria ngananie kwoguo ukaroroko na wanake aitumaga mawira amwe ni mathomete wega angi ni graduate maga mawira ni undu wa hopelessness iyo ukona nake no waingira uhoro-ini wonyui wa fagi na dawa ingi cia kurefia o akigeria kuhurana na hopelessness iria ari nayo maundu ma mothe maingira waganu ucio waingira urari he insecurity tondu mwanake o waingirira njohi na ingirira dawa cia kurefia ni agutaimana na mutumia uria kana family ria yathie mugunda na gwika buri gwika gombe kwi nguku wi ngurwe magathie kuiya nigetha mone mbeca cia go sustain kindi giki marahurira akoneta mutumia ni amenyeka etho kwa kiendia managu make kana thukuma kana spinach akeinuka ni ari taimano nake to ni aramenyekana angihurwo ngeta egasiringi angirutwo kana muthuri uyu uthire kivarwa kana muthuri uyu uinukaga Friday kana Saturday oimite hari athiaga kwoguo waganu ni uingihite muno no the main cause ni poverty levels ni uthini tondu thino ngiaga na nakeitu kana ciana citu cia thoma cione mawira gwiciria waganu uyu no unyihanyihe ona korwo gukiria andu aganu naturally na mumbire wao na murerere no ni ati poverty levels ici kana waganu no unyihanyie taru ni kurari na cases cia tangathirwo na ni mwatangathire cia anake marathie makoraga aciari ao na makaripu na iranehwo warora karugano kau na wona uri uraruta wira uyu no munyui wa fagi no arahuthira dawa ingi cia kurefia na njohi ici ngananie ciratuma mahane ta mataraigua wega na o community gakinya handu agikorwo mitugo no ndikuhurana na yaku ni na njohi na fagi ici magera ngero muciari na kiakerwo ogu agera muciari nayo mob justice yokoiga ona eto tigugutigi akagerio gaciro kau akagererio gacira kau riu njuragano ici ni irathio ikeingihaga tondu muingi no wona mutumia uyu uri ekwo kana muthuri uyu uri ekwo mwanake onake akagererio rogaciro kau na ni maundu mena magigi na maundu matagiriire na ndingikiuga constituency yakwa netigitwo na thutha uhoro-ini wigie ciiko ta icio kwoguo no njuge twina wira munene muno wa kuhurana na insecurity na muno tugi support deputy president witu Rigathi wa Gachagua na wira uyu araruta wa kuhurana na dawa ici cia kurefia no uhoro wa njohi tondu Mount Kenya region kono tuhote
gukorwo twikibao mbere tuhurane na mokia maya na njohisi na ndawa cia kurefia no tukorwo tukiminimize. Haya, kiuria kiu kingi kiroria uhoro wa muheshimiwa wa Maua Ndero Nyambe ngugeithie na mutumia kajende kawega ni gukurehe ngamura thengio nawe muheshimiwa thengio ni guka. Kama utoria muheshimiwa atiriri kagwathire atia atwirira niguo gwakwo KMTC Makuyu. Thengio muno. KMTC no juge ni ndera neire na no juge we are around 15% uhoro-ini wigie procedure ya kurehe KMTC na nieti nie ngwamithitie uhoro uyu warugameire gwi county government ya Murang'a na county government ni oikaga physical planning na koguo ne tuthiete ground na surveyor na physical planner no ni gwakinyire handu director wao akirugamio wira niguo na tondu niwe wagirirwo ni gusaina maratathi maya nigetha guthio gazettement. Ndeto ici ni twaritie na governor na kanjira ni ekundeithia no tweterere nginya recruit director ungi uhoro-ini wigie migunda na riu koguo kiu nikio gikwamithitie otherwise kibao kiria kiandikirwo KMTC coming soon ona nikifindite koguo no umenye ni karugano gaikarite na koguo I respect kiuria kiu no ria woria tondu nima ni twagirwo ni gukorwo twambiriirie gwaka no riu tugakirugama ni undu process werekwo ni county government na director ni arugamirio na ni uhoro ndireciritie riu kuriukia nigetha ndikimenye recruitment ya director mweru kana ni ikitwo koguo ndeto cia rugameire gwi county government uhoro-ini wigie physical planning. Ndina mwiroreri wi haria Kimorori muheshimiwa aranjira ndari araigua basari kwao basari Kimorori kejuge atiriri kama waka ngethe bururi ugutikaga andu kejuge ndiwe kana nguga magegania kana hihi andu hihi magikoragwo methutha na uhoro basari ciakwa igayagwo muthenya farigisi nigetha mundu wothe erehe na twikaga uguo nigetha tugerie kwegutia andu aria mena mahinya niguo tondu tugatuheaga basari kuri aria matari no hoti nigetha ona mahote gutwara ciana ciao thukuru nie ndari kuo na nie kama waka ngethe ngwira ndi mundu wa macinani na nikio ngomaga macinani guka njukaga kiroko na ngainuka tondu na family yakwa niyo na mbe mwe nyambe ndikimeriteini na ingigioka guikara na guku na muthuri wakwa ti wa Nairobi ndakimutiga nao riu koguo ucio ro igari no njugire hihi ni mundu wa Nairobi kana wa kundu kungi no kwao ni Kimorori na nikio araga gutwarana na maundu kana akakwa atakumenya tondu twatindire kiharo kiu na raini ciumita ha igakinya kuria tondu mbeca ciakwa igayagwo na sub location nigetha gutikage na kaeria atana kinyirwo ni mbeca. Haya tuthi horo wa na ni seki iradikwo na next week ni tukwambiriria kuheana seki riu arikorwo ro wakiuga basa ndire yakinya kwao na ni seki turaheana. Asante mheshimiwa farafara na cio tukinyanitie ko kejuge farafara maragwa kuma ndaigira ni turakire farafara nyinge muno tondu tamu wengi ndirari kuo ni twakire farafara 11 na farafara icio ni ramisi ekirirwo farafara gwiciria ni makiria ma mirongo mingi iria turekirire Maramu na ni uki farafara cia Maramu no cigikaraga uguo ni undu wa drainages kuyura teri mayuko na ni macoka fara magate mafarafara ringi gatigwo ni irabatara gucokerwo no njuge ginya feeder road na tiwira wakwa ni wira wa MCA mena governor ni ngoretwo thondekete feeder roads nyingi muno na andu amaragwa icio na no manjariririe na moige ka niguo katiguo no ni njui kwina farafara ndiratindika itarikite ya rami na ti farafara imwe ni farafara igiri kwi farafara ya Pioneer kumagia haria Three River ira igirite na kugwa thukuru ya Munga ni yatigarire kapati kanini itarikite rami koguo no ndiratindika nigetha haria mbeca ikuririsirwo cia farafara nigetha contractor acoke nigetha arikie kapati kau kanini gatigarire na ni kuri na farafara ya kuma Maragwa kugerera Kianjiru-ini Ishagaki nginya haria Ishagaki Boys
itigarite kilomita 7 nigetha ihote kumira gikomora ngaburi na weyo nayo ni rugamite tondu ma contractors macio mena mbeca nyingi muno matarihitwo na kuri na barabara ingi 4 itigarite iria ciagirirwo ni gukorwo igithondekwo ni Kenha ni undu wa ngerenwa ya gukorwo tugithondekerwo Keno Sagana Marua Road twina barabara ya kuma Keno town guthie Kimorori shopping center ni turi na barabara ya kuma haria miti-ini Thangira guthie ogwe kagerera kaga shopping center ikaimirira haria Santa Mo ni turi na barabara ya kuma haria Murang'a Teachers College kuingira guthie Makuyu Girls na kugerera na Ciumbu na ni kuri na karinki kagio ka barabara ya rami ga kugerera theini wa sub county headquarters kwa DCC karia geguthiururukiria ofisi cio kari karink na no gegukoga gitaithia thukuru wa Kimorori primary icio ni barabara cia rami iria itigarite ciagwo ni gukorwo cigiakwo na president no tuciraga tondu ni akiwika rugano ka barabara ya kuma Bobo Maragwa Ridge muthie nginya gwa Thamaki barabara ya 13 kilometers icio ni barabara iria ingiuga pending na iria ciagirwo ni gukorwo cigiakwo cia rami no twina kera o hindi mbeca cia ririswo no turagithie na mbere tugiakaga barabara cia maramu na tariu twina barabara 13 iria cianda evaluation nigetha wona yarika contractors maingire to surround kwambiriria guthondekwo cia feeder road. Good. Kathome message yo kahaha tunareka taithano turikie ni mundu wajira ati we akoragwo ri MCA wa Makuyu aretwo Thomas Muteti Mwaura tuika ni MCA kana ti MCA tondu kimowe MCA wa Makuyu akorwo tiritwo arehe ritari yake ajira there is no even a single drop of water by Mswasko in the entire Makuyu ward. I approached a different water company and the company was willing to supply water to my people. A letter was later written by Wasireb to the company to deter it from providing water to my people. I conducted a public participation with my people and agreed to get water from Willing Water Company. Maragwa hakuna maji Bwana Kamau. Huyu anaitwa Thomas Muteti Mwaura, MCA Makuyu. Thank you muno Kamau Akagethe na thank you muno Mheshimiwa Muteti MCA wa Makuyu ward ni undu wa gwitikira kumira na kuga gutire mai na Kamau de mbere ya Ngai Mheshimiwa Maragwa constituency ria ina ward 6 ndire mai noguo niguo kuri na oguo Muteti atariria Mheshimiwa wa ward ya Makuyu oguo niguo ekire na Waserebu itongoretio ni acting CEO Julius Itunga akandika marwa makuga kambuni wandikire toni ndikiwe tondu no ndikiaranagiria na MC aya o tigaria makihuraga makiuga ati ni ndiroiga gutire mai na kwi mai na ndathi ku ngakora gutire mai ukarigwo mungiaraniria na mutongoria tocio mwekire campaign mukiuga ni mukahe andu mai na araiga kwi mai na gutire mai ngakimenya acio ni MC aria mararigwo gudiada na ndingitwarana nao to ni nyendaga kwaria kihoto tondu ndigera kurio kiuria ni Wanjiku Njonoke Makuyu gutire mai otore ndiraiga wodi cinge itire mai na kuria gwitu mai ni tunini na wodi cio ona ndungiuga tondu connectivity ya mai na monaga rita rimwe thiini wa wiki 20% out of the population ni tumai ono tangitindo kigweta na nikio ndirageria nginya gwethera National Irrigation Authority nigethe heane mai makurima na mai macio no manyuo ono gakorori kanini mangikirwo tondu no maria mathia gutaha ruwi no maruwi ruru gakorwi rwi kuraihu Maragwa river na Sabasaba river mutimejire maboahuru boahuru ni nyenjete boahuru ta 13 na gutikiagite igeni ni cienjetwo ni county government boahuru igekinya ta 5 no boahuru icio imwe itire na mai maiganu tondu ni uraigua Maragwa patiria nyingi no dry koguo ni tumai tuhuragwo ugakora mitungi hau matire mai
wenda kundu guturaga funda ni undu wa gutaithia kuria mai mathia gwethwo ni maragwa wenda atumia ungikora mena tukere ni gwikinyira kuria mathia guthogora tumai tuthimaini mai matari mega ni ukumakora maragwa riu koguo ngwenda gu support muteti ndimwire ni thengio muno ni undu wa gwitikira kwaria uma ati gwaku gutire mai na ni ngwenda kuga rita riri ni turatoria ni tukuhota gioko kiu ikoretwo kinyitireire Muswasco either Muswasco ethie elimeini na national government tondu ya national no ikorwo ikiheo gu supply mai kona ciothe cia bururi na nikio kindu giothe gietwo national ni bururi mugima nigetha megutire governor witu nigetha ahote kuruta wira na kambuni iria iramuigua na kambuni iria angihota kuongerera mai niguo tukirikia ni kurikia turarikia Redia ari Marajao Maragwa arauga this issue of water is purely politicized. Muswasco will deliver for real. Merenyaga apewe nafasi afanye kazi yake kwa Muswasco. Redia from Marajao Maragwa. Nikuhura murahura gwenda kuga tiriri kama wakangethe mweshimiwa gwiciria andu amwe matikona wira wa kuruta mundu tocio gwitwo Redia ne Marajao. Marajao is one of the very driest part because it is in Kabiti na kundu kuwo nae wagerera kuo to ni njui ni uceraga ugathie Nyeri na Meru ni ugeraga area ukono uria i dry mundu agicoka oige na ni mutumia uwe fata wa mai ati kaundu gothe ugika wi mutumia ufataraga mai area ya Marajao atagikorwo ni muruti wa Muswasco akenda kunyitirira kambuni yake ndigwiciria ucio ni Redia wa Marajao ya Maragwa ndui no ikoni Marajao ya Kericho kana Marajao ya Rift Valley no ne agwaku akorwo ni agwakwa gutire mai ku ni kuo turari mucemanio muthenya uria ndirambiriirie Maragwa Range na gutire mai na agikoro ni kuri mai oimire na andu oige ni kuri mai akorwo ndegucururio hari ari ikuo ni gwenda kuga aya no andu aria turoiga matongoragio ni nda na kwenda gukenia mundu wi haraihu ate no ndu aroiga na ndari no ndu aroiga gutikiri mai niguo wa muco kiuga gohoro mweshimiwa ni tukoretwo tukigua guku gikuyu-ini kwina miaho ya teti kwina mwaho wa mweshimiwa kwa Nyudede Nyoro kuna mwaho wa mweshimiwa Deputy President Rigathi wa Gachagua hihi mweshimiwa mere wa maua mwaho uriku na uge horo thengio muno kama ungirikiriria ni gwenda kwira andu a Maragwa constituency ndeto ya mai ndiratigana nayo na ni gwenda kumahe confirmation ati President witu William Samoei Ruto mena munini wake Rigathi wa Gachagua ni mathikagiriria na ni mari fata na andu ao na ni njui ndeto eno ni egututhikiriria agikorwo haria turutite na nowe watumire ona kambuni cingi cietikire kuma mwena uria cirari wa private na iracenjia gukorwo cierungu wa governor witu ati riu governor witu ni arahota kwandika marua kwira kambuni ino thiurute wira haha na ni ugwikirirwo mbeca ciganona nigetha uhote kuhe andu aingi mai koguo ni gwenda kumahe confidence metikire ati bare no ndigutigana nayo na tutigitio ro hanini muno na ni njui ni tukurikia no patience ingi mahoya wira ucio ni tuko tukirikia tutaithiririo ni thirikari ya William Samoei Ruto hau arikiriria uhoro wigie miaho mwaho wa Ndindi Nyoro na mwaho wa Rigathi wa Gachagua no nyende kuga Ndindi ni mwana witu twendete na Ndindi ni my immediate neighbor tondu Maragwa ihakanite na Kiharu na Ndindi ari na miaka yake iria enayo ni onanagia ni mundu wina ugi muingi na ari ona miaka minini na ni gwenda kuga thiini wa utongoria ari na future ironania very bright ahead na ni gwenda kuga acio mararia makanirira Ndindi ni areyaririe na aroiga we ni ahete thirikari na atongoria aria mari kuo gitio na we ari rungu wao not mugirie ni tondu ndi kuri freedom of movement na freedom of expression na koguo ni no njuge uri kuhota guthie ni athie no ni ate ithu tutigwikirwo siasa-ini ihinda-ini riri ni tene muno na Wanjiku kiari uhoro wa gite ni ararigwo uraria ndeto cihana atia tondu aroria mundu ungimutaithia ahote kuma hare yari no ririkane Kenya Kwanza coalition na muno kiama gitu kia UDA twerire Wanjiku ni tukumuruta hari athi
tumurehe handu ekuhota kwihe irio na handu ekuhota kurihira mwana wake school fees kana ona lunch program teyo na kwoguo nie no njuge Kamau wa Kang'ethe nie mwaho wakwa ni wa gusupport thirikari iriho ya William Samoei Ruto na Rigathi wa Gachagua na Rigathi wa Gachagua niwe tungiuga politically mutongoria witu uria tungiuma thutha na njuge ni twamumire thutha hindi iria atwirire tu support thirikari yake mena William na nigetha thirikari ino ni gatu delivera na ni karuta wira mwega kwoguo ni hau ni honde na ni wira wakwa ni kufuata atongoria ya aria matongoretie administration ino ya Kenya Kwanza nigetha maragwa nyinukie kiria kirendwo nigetha tuhote tariu subsidy ya fertilizer Wanjiku ni aheo fertilizer ya 2,500 kumagia riria araremagwo ni kugura 7,000 na neguga mbura nake Ngai aroiria twina bumper harvest twina mboco twina bebe na aria me mugunda-ini ni undu wa horticultural farming ni marutete na ni turahota guthii thoko tukona irio tungigura kwoguo ni no njugire nie support yakwa ni thirikari iria twinayo nigetha itutware miaka 5 egithira tugicoka kura-ini tukahota kwira Wanjiku thirikari no twamurie ni kamuhe emuhete kinaki na tondu ro mundi akirwo na muthenya umwe Kamau wa Kang'ethe mutumia waku amwirite maundu manene na magoro ona umuthi no wikaga umuthi ukwe mangi utigitie no ndari akwengutira tondu no patient muthuri wake na ithe wa ciana ciake no akamakinyia haria merire na ni njuyu no uramwira mangi manene niki kingi kigirio na thirikari ino tukorwo tukiuga ni turona uria reka na ni twitumite irima-ini iriku na ni njuĩ miaka 5 egithira nie ndigacoka kuri andu amaragwa na andu amuranga ngihoera thirikari yakwa kura njage maundu meri 3 4 5 7 asante thank you muno mweshimiwa ni twakeria muno twakeria ndagika na ni ngatho cia mwanya ni guka na gwitikira gukurio na gucokia ciuria Thank you muno reke tukinye hau tumana mere wa maua mweshimiwa wa guthurwo kuria Maragwa nigetha Wangari Benjamin mundu gwitwa Njoroge wa Githĩnji dio Benjamin anyumana ko Njoroge wa Githĩnji aingire ndereti ya mirire miega mena murigitani ugwitwo Nelly Jerry eriga kuhe gatawa dio mire nyumba thiko igire titagoko kumago Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Stay 5 degrees cooler. Body odor is caused by germs, and on active days, the sweating and odor are more. That's why you need the new improved Dettol Cool with up to 5 degrees instant cooling sensation and odor protection. Be Dettol sure. Ni ofisi ori wenda gucoka ri irio hau no ni kunjira ati gutore uthi wa indo warutite na tinda kuigate tukireke basi gasi hura the day after tomorrow todo tomorrow niki ureka sawa rehe basi nigukuhurira birarehe o hau watiga basket iyo ingi githiko ci hamwe ugire yo hoto bugwa Ciahanda thinacara cia hwaini tukoragwo na doctor's appointment ogwo ni kuga giathi na ndagitari ni wega kuonekana ni ikundi ciothe cia ndagitari aria magirwo ni gukuona bata ugathi thibitari netha maundu maya ari magathutukanio tuguikara thi tuthikiririe ni tondu ino ni thibitari hakuhi nawe ya tukwenda umuthi ni iria twitaga
ultrasound. Njere tugaga ni gacicio ka ritho kageaga ndogo. Tukorwo tugithomithio horo wigie mirimu ya meciria, mirire mega, mirimu ya mahindi, mirimu ya ngoro, ona nginya kwaria ni guthikiriria uria gugutariria ni nje hindi turaimire mathiguko-ini ma Christmas mundu ni hindi arageria guthie gym gukarema ni hindi urageria kugeria gutiga indo imwe na ni waremetwo gwakinyira thiguko ningi ugicokerera riu ndiramenya tugwika atia towe wika ti uragiika ni thina ucio turi aingi koguo ni tugukorwo tukiaririria maundu macio twina ndagitari na tuthikiririe muno uria mundu angihota gwika nigetha ahote gutia uritu na baita SMS kuthini wa studio 22488 tira kwa njira kwa githi nyambe nyita ugeni kuhana tia ndagitari Neri gutire na uru yes turio kuona no tuhorerete wega yeah. Na tugacokia ngatho ni kuona mwaka ungi nijue mwaka wa kundu nambiriria wega ni ndaiguire maundu na pole sana by the way. Asante sana. Mwaka wakwa ndonanjiriria wega no ngaiga ngai ari o giti-ini tondu ona thiki anjiriria kwari na nduma nene no ngai ni acokire agituma njira. Thursday January mweri 19 ni ndanuzire my mom na my mom ndari murwaru no kugwaguire na collapsire no horo githira. It has been a very hard time no njokerie ngai ngatho tondu ni tugite andu matunyitiriire muno. Ona we thengiu tondu ona no urakinyitiriire ona gukuona mundu gukwira kiugo gia gukumiriria ri ukona nduri wika. Njokerie ngatho muno andu agathiga in general, they've been there for us. Kanitha wa Kifiko, kanitha wa Keiniki, kanitha wa St Stephen na kanitha wa Kihingo na andu othe andu kuma kundu na kundu. Moe ngatho ciakwa na cia family na ndimere ngai wa muoyo amarathime na ndimaririkania ati mundu wothe wanakundania tumayo nake ihinda riake riakinya no agakundio. Pole sana Neri na ndugake make mauna maundu ma ngai na guciro tungihota gwika. Riu hindi no ya mathiguko ona gutika mwaka kundu nambiriria wega ri hindi ya mathiguko andu ni makena muno. True. Twa overindulge. Niguo tukanitie kuri. No riu gitirifo kiu guthiaga atiriri. Gitirifo kiu guthiaga ati nduraria tondu wi muhutu. Uraria tondu irio ni cirone ndahitukira gwaku ndakora kwina nyama ngayanga gwaku isi tukoragwo twina gikeno kiho ati titatene riria ati kuona nyama kana kuona savasi wari undu munene umuthi we have everything but during festival icio cirathirire ni andu ni twaria fiu ukaria irio iria citagirire tondu tha ici ri thiko icio cia Christmas kwe mundu tariu thiko icio nyinyi kwe mundu rongereire kilo ta 10 uguo na kilo icio wona wongerera guciruta ni thina no kuongerera it's very fast. Na kaingĩ hĩndĩ ĩyo tarũ waroraga indo iria tũrarĩa mũno twariaga ngano wathia kundu guothe wakora kwe ngano kundu guothe no ngano ugacoka ugakora mucere yes na ugacoka ugakora nyama iyo wakigweta ya gucinwo ya ngũkũ ya nyama igutire gucagura na ni uguthi kuria ha ukerwo ihi guku ndungi mutarumite kindu yes thina wa indo icio koragwa ri uriku tungiria muno eke njugi atiriri taru irio cia gikuyu tungirora ri irio cia gikuyu irio citu ni carbohydrates carbohydrates cikoragwo cia kuhe mwiri hinya na riu ri ukiria kiraingira na kiria kiraima kingikorwo citiratwarana ri koguo kiria mwiri uku utilize ri ungikorwo ukurite savasi nyingi ri iyo ni ngano niguo wona akorwo kiria urite ni kiingi ri mwiri ukuoya tu kiria rafatara giki kingi gikuigwo like fat deposit wona kigwo like fat deposit ri maguta maya nimo maratugia tondu mwiri kiria kwagirirwo ni kiria kiraingira gikorwo ni kinyinyi gukira kiria kiroima. Okay. Ni turanyita tatariria wega. Gutariria wega no njugiri atiriri. Kiria mwiri ura consume ri. Wona woya kiria urafatara ri kiu kingi gitigaraga kiria ki excess ri kio kigagwo like fat deposit. So twagirirwo ni kuria ndiragiria andu marie cabaci ndiragiria andu marie the energy giving food. Ngaiga atiriri mundu arie kanyamu gakundi oko ni ngima gakundi kamwe savasi no urie savasi imwe ito muturire no nginyagio thie na mbere ukaria gakundi kanini no gekira vegetables nyingi koguo tugi atiriri turore uria turaria to kuria tondu irio ciho koguo oko ni carbs tukaria just a small portion ona twe permanent warutitwo ku irio mithemba etatu ku irio cia kwe protein na gwe carbohydrates
na gwĩ na starch kwoguo irio ici rĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrĩa na gĩthimi no carbs to nĩcio energy giving food rĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrĩa kĩndũ kĩnini o kĩrĩa mũndũ arabatara nĩgetha mwĩrĩ ndũgatigie ũmĩige tarĩ maguta o kĩrĩa kĩa tarua njĩra no carbs njĩra igĩrĩa nyingĩ na ndiraruta wĩra mũingĩ it means tikũhũthĩka nyingĩ no as well it depend na wĩra ũrĩa mũndũ ũrutaga tondũ mũndũ ũrĩa wĩ mjengo njoroge rĩ ndangĩrĩa ũrĩa ũngĩrĩa mũndũ ũyũ nĩ ara utilize a lot of energy nĩ aracina carbohydrates nĩ aracina kĩrĩa kĩingĩ gũkĩra we tondũ we ndiraiga ndũrutaga wĩra no wĩra waku no wa hakiri ũyũ araruta wĩra manyu na wĩra manyu rĩ you are using a lot of energy kwoguo ũcio na ngĩrĩa rĩ kĩrĩa kũrĩa nĩ akĩ utilize na wĩra ũrĩa ũraruta kwoguo mũtingĩhanana mawĩra nĩ matiganĩte kwoguo ngaiga twĩtĩkĩre tũrĩe okorwo nĩ ga starch ũkarĩa gakima kanini na vegetables nyingĩ na tũrore portion ya irio iria tũrĩaga heka mũndũ gakoga na gũkũ thĩinĩ gaitũ gatiraga kũririkania atĩ nĩ kũrĩ chips nĩ camaga wega na nĩ nungaga wega gakũririkania ngũkũ kaya broiler icamaga na nĩ nungaga wega gakũririkania majuici gakũririkania maũndũ macio gakũririkania atĩ ndũrĩte ice cream ndũrĩte kũnyua milkshake rũrĩmĩ rũrũ tũngĩka atĩa nĩgetha tũte control nginya kĩrĩa tũrarĩa eke njuge atĩrĩrĩ one thing nĩ kwamba gwĩtĩkĩra wambe ũrore ũrĩa ũhana ũmenye tau kwĩ mũndũ ũngĩkĩra nguo wone ena layers cia maguta etau ũguo njikarĩte rĩ okorwo nĩ tatumia mũthemba wa saroko na nda nĩragwa haha magũrũ-inĩ okorwo nĩ gũkũ mĩena-inĩ rĩ ũkona mũndũ ena mataĩri na gũkũ mĩena-inĩ na gũkũ ciero okorwo nĩ guoko rĩ mũndũ ndangĩkĩra sleeveless tondũ nguo nĩ reka atĩa tondũ guoko gũkũ gũcuhĩte nyama nĩ ĩrainaina na ĩyo nĩguo gĩkũyũ mostly tũhana gĩkũyũ tũnenehaga na igũrũ nyũmba ya mombi tũnenehaga na igũrũ na thĩ tũgakorwo tũrĩa ceke ũkona mũndũ ũyũ mũnene na gũkũ igũrũ rĩ nĩ ara strain mahĩndĩ na aga strain maru tondũ weight ĩrĩa ĩna igũrũ rĩ nĩ nene kwoguo nĩkĩo ũraigua mũndũ akiuga nĩ araturwo nĩ maru nĩ araturwo nĩ mũgongo tondũ kiro iria nacio na igũrũ rĩ citirahota kũhold na gũkũ thĩ nĩ kũigua mũndũ aneneha mũno ena mathĩna enamo tondũ nĩ egũturwo nĩ magũrũ nĩ egũturwo nĩ mũgongo mũndũ ũcio nĩ ũkũigua okorwo nĩ akoma nĩ arang'orota mũno ena kamũng'orotere keho ati ona wĩnja nĩ ũkũigua he mũng'oro tondũ nĩ arakira akaremwo nĩ kũhihia ena mũng'orotere wĩho okorwo mũndũ nĩ agaga self esteem tondũ ta rĩu ũngĩneneha mũno rĩ mũndũ nĩ onekaga mũkũrũ gũkĩra mĩaka yake na mũndũ athire kwĩrora gĩcicio-inĩ akaigua enyararĩte ngwĩciria ũritũ nĩ ũtũmaga mũndũ aigue enyarare then ũritũ ũyũ rĩ nĩ ũtũmaga ũritũ mostly nĩ tuge twambe twarie ũhoro wa maguta ma nda tondũ nĩmo mostly mena thĩna na gũtirĩ mũtumia ũtagiagwo kona arũme rĩu ũkona mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtaragio nĩ nda ici tondũ nda ici cithiĩte malayers nda ĩno yaneneha rĩ nĩ gũkũrehera diabetic type 2 nda ĩno maguta maya ma nda rĩ nĩ megũkũrehera mena mĩrimũ mĩingĩ mũno mekũrehe mĩrimũ terminal illness ĩrĩa ĩngĩcenjio na ũrĩa tũrarĩa tondũ twagĩrĩirwo handũ ha kũnyua ndawa twagĩrĩirwo nĩ tũrĩe wega irio iria tũrarĩa cikorwo nĩcio ndawa citũ tondũ ũngĩcenjia mũrĩre rĩ ona ndawa icio gũkinyua ciake kwoguo ũngĩrĩa wega ona ndawa nĩ ũgũtigana nacio irio nĩcio no cituĩke irio ici nĩcio ndawa na irio ici nĩcio cingĩtũma ũrware ũngĩrĩa ũrĩa gũtagĩrĩire rĩu kaingĩ andũ arĩa makoretwo makĩnjũria ciũria makoretwo makĩnjũria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ arageria we na ti kũrĩa atunguhaga ũguo we na tũragĩtua nĩ kũrĩa manjigua ruo mũndũ akiuga ndanenehaga nĩ kũrĩa tondũ honestly ndũngĩnorio nĩ rĩera right now rĩ mũndũ no igia atĩrĩrĩ thaa ici ndarĩaga mũno no tene kĩrĩa kĩa accumulated rĩ we need to scrap out on that ndũngiuga ndũrĩaga no ko thaa ici ndũrarĩa no kĩrĩa warĩte tene nĩkĩo ũigĩte atĩa nĩkĩo stoete so thaa ici ona warĩa tũirio tũnini rĩ maguta marĩa already accumulated rĩ matingĩehera ũtangĩkona mũndũ ũragũteithĩrĩria because it has already been accumulated haya andũ arĩa macokaga magakorwo nĩ stress kũigua mũndũ atirĩ na stress aiguaga okũrĩa aikaraga nyũmba ehingĩrĩte akaiga popcorns haha akaiga chips haha ndio irakirehwo thikũ ici nĩ irarehwo nginya nyũmba yani ena stress no araigua kũrĩa ngwĩre stress citwaraga mũndũ maita maingĩ kwĩ mũndũ wa kũrĩa tondũ tani nĩ ndĩrareganĩte na gĩkuũ kĩa mami nĩ ndĩratũra ndĩhingĩrĩte no ndirarĩaga
ndirarĩaga koguo stress ciũkaga na njĩra nyingĩ na angĩkorwo stress ciaku cia kuonia kũrĩa rĩ rĩa kĩrĩa kĩragũteithia okorwo nĩ kĩndũ sweet ũrenda rĩ rĩa matunda fata tu nĩ ũikare ũkĩnibagi you have something that you are eating no rĩu kĩndũ gĩkĩ gĩa kũigua stress koguo rĩu mũndũ angĩhota kũrĩ ruto cio wĩna no na rĩu comfort yaku yũkaga irio-inĩ koguo ũikaraga ũkĩrĩaga ũka notice you've already budged tondu ratuirio ũrĩaga hena trend ĩgĩkoretwo kuo athuri ateithie tũhikanĩtie ithuĩ na mũciĩ wa Inokari warega irio na nĩ hwainĩ rĩngĩ gwakinya thaa 2 cia ũtukũ warega irio kwĩrwo nĩ uma kũrĩa na kũu na nĩ ũratukania kũrĩa makĩria thaa 1:30 yakinya ngaiga atĩrĩrĩ nigetha okay of course no igue ũru tayaricĩte irio mũndũ acoke arege kũrĩa we are getting civilized tũtigũkwĩra atĩ nĩ ũkĩrĩire na kũu njari but at least no ũrĩe kĩndũ neutral kanyamũ tu kanini gakũhenia nda no ũrĩe vegetables no na ĩno nĩ kĩndũ neutral koguo ndĩgũthiĩ ĩkwame kĩnda tondũ ona warĩa hwaĩ-inĩ ũrathiĩ toro irio icio ciragũteithia naki koguo thaa irio kũrĩa rĩ make sure no warĩa 30 minutes or an hour before you sleep nigetha kĩrĩa ũgũkorwo ũrĩte rĩ gĩkorwo gĩa gũteithia ũndũ wa kerĩ nĩ twambe tũtigane na juice twĩtĩkĩre kũnyua maĩ tondũ kwĩ mũndũ ũgũkwĩra atĩrĩrĩ ona cai no maĩ ũnjĩra atĩrĩrĩ cai ũyũ ũranyua rĩ cai ũyũ rĩngĩ wĩna cukari na iria na macani haya in a week rĩ tuge kwĩ mũndũ ũkwĩraga nyua cai ibũyũ 2 ũngĩtara cai ũyũ ibũyũ 2 rĩ akoragwo ongereire cukari wĩigana atĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ũraiga ndũrĩaga no cai ũyũ wĩna cukari ũkoragwo wongereire kĩndũ kĩnene mũno haya tũiga maĩ nĩ twĩtĩkĩre kũnyua maĩ tondu maĩ rĩ 90% of our body is water koguo ngĩrega kũnyua maĩ mwĩrĩ nĩ wĩkaga atĩa nĩ ũritainagi maĩ ũkona mũndũ ũyũ na wamuhutia ũguo nĩ areka atĩa nĩ arahomboya koguo twĩtĩkĩre kũnyua maĩ juice nĩ tũtigane nacio tondu na kona ũnyue juice rĩ niĩ njĩraga mũndũ ũrĩe itunda rĩrĩo nyewe tondu itunda rĩu nĩ rĩgũgũteithia okorwo nĩ juice ũrenda gũthondeka fresh rĩ not all the time tondu urugari uria urahurwo na machine ino ri ringi ni uthiaga perfect no uretere itunda ri ni itunda riri na fiber nduri kindu wehe ni riguguteithia haya juices tuguraga nduka-ini ri juices nigetha cikare for long ri cikoragwo na conservative iria cigitwo nigetha cika preservatives yes nigetha cikare thiku nyingi no ona ni ithu turegirira mirimu ni undu wa kiria turari okay riu andu ingi maraiga atiriri kakitambi yakwa ni karangia githiji toria ndagitari ingi katia kitambi gipungue no nigua arume marenda kweheria kitambi tu haya nawe ahikire manajira atiriri ni ndireheria ndenda gute weight no irate kuria itarenda niguo guthiaga ugakoragwo kundu ingenda guikare kuria kunene uguo me patine ya anatomy yakwa no ru da rizu itire ndakuhururuka ndirahururuka okay guthia atiriri tau twikaga atiriri haya hakwa personally rĩ tau mũndũ angĩũka kũnjerera rĩ I only concentrate on the problem areas tondu rĩ problem areas cia tumia rĩ nĩ nda na tairi cia na thutha na moko na ciero okorwo nĩ arume rĩ problem cia arume nĩ nda na higo ici cigĩa mwena-inĩ na mũndũ akagĩa na mũndũ akagĩa na mũndũ akagĩa ngata ko no hote we wita mutaramu wa weight management no hote kureka mũndũ ate weight kuria tu arenda just on the problem areas ona gũkũ kũngĩ nyiha rĩ slightly tiodo noticeable but you lose more on the problem areas only koguo mutumia kana muiretu na marajira tutige gucoka kuigwa thoni tukari uria kuri ni arenda guku haha korwo hehega na guku thutha gukorwo kuri uria kuri no da ithire ni gukohotekeka it's very possible no rĩu rĩ bado ingi mũndũ akwĩraga atĩrĩrĩ okay roguo waiga thondeka nda no na thutha ndukahutie that is an asset you keep it ndirarega we just concentrate on the problem areas only haya tamurie toria ndagitari atiriri huthagira wheelchair for my mobility na ndina 80 kgs gwikatia ngoro na ta 60 kana 65 uyu ni mundu urathi na wheelchair mundu uyu urathi na wheelchair ri no na ndari na movement ndarahota ndari na movement koguo kiri agirirwo ni gwika ri ni atinie portion yake ya irio though it will take time ndagakorwe na haraka atinie portion ya irio okorwo ni carbohydrates ri ona no eke intermittent diet kundu araria tu rita rimwe muthenya it doesn't matter what time no the iria watua nicio ririaga ri muthenya uyu ngiri ukaria just at the same time no riu ri ambe atinie the energy giving food
tondu ndari no ndu munene areka koguo irio ici ambe atinie nigetha mwiri uhuthire kiria uhuthire kiria wiigeire ikorwo nikio kirahuthika as energy nikio kiracino atige kuongerera ingi tareke ha horo wa gute kiro kana gute kuria kwagiriire ne mundu ne program he mundu kana ne treatment. Okay, riu ri he machine mundu ambokari ambaga gakinya machine eno wakinya njoroge ri ni kunyonia wina mai maigana atia mwiri ni kunyonia BMI yaku ni kunyonia maguta maria wina mo mwiri ni kunyonia ginya age yaku riu angiko wina orito munene ri ukuheo age nguru age nyingi gukira iria winayo no ni kaundu kwanjagia guku discourage tondu riu irarora mwiri waku uri hana koguo ni undu tukwandikirwo hau tuone this is how you are so once twamenya uri hana ri ni twamba tugaguthima ri he solution yukuhaka gukuria kwina thina oko ni atumia ndayo toguo ndaiganda mwoko na guku thutha na ciero solution ino wahakwo ri he bandage tukuhaga nacio bandages they are special bandages citeithagia gukontua kana gushape mwiri in that within the first session ni ukuhota gwikira nguo tangirekirire within the first session ni ukuhota ku fit in a dress that you couldn't fit oko ni modromeni akuhota kufunga shati atangirafungire but you see you are losing inch wise not weight wise ni ukuigua wahutha no kiro ciaku ciri oho koguo iteithagia ya mbere iteithagia ku lose just inch wise not weight wise no kaigua wahutha ne aka detoxify ikaruta giko kiria wina kio itoguo mambura mathi guku turetukanirie ri ni guguteithia kuruta kuheria giko kiria already accumulated. Okay, hena kiro kindigwe gitwa contouring niki contouring ri ni go shape bitagwo body contouring ugacokio mwiri waku njoroge uria wagirirwo ni gukorwo hana haya he mundu ranjira atire niki gitumaga mundu agathie gym na ndarate weight utindire ku gitengerithio gitumike mwene giki gym ri ndirarwa nayo gym ni njega but you see ukiuga ni uthie gym ri ni ukorwo breakite maguta maya nigetha wathie gym ri wathie gweka atia wathie kufarm mwiri tondu ri wathie gym ri urathie uka build muscles yet nduri ura break maguta maria winamo koguo urathio uka build muscles ici wa build ona wakinya garatiri ni kurakarorera karaga kuona nduri ndure ureka oko ni kuria no wagirirwo ati kumenya ati wagirirwo ni kuria atia tondu ndungithio tidio kiruga ucoke uke wikire irio ati ndurona mwena uri ungi weka wira wa noti koguo muno wajira the most important thing ni kiria turaria you are what you eat so the best kiria turaria no gikorwo kindawa na kiria turaria no gikorwo nikio kiraturwaria so the best way ya lose weight ni kiria turaria muno iyo niyo the best kiria turaria na mundu uria already accumulated ri ucio ni ekwenda ateithiririo tondu uguo ndaiga this is a journey na tondu tiguthinja turaguthinja tukeheria maguta mayari so this is a journey ukwanjiriria otakana o ikinya kiuria ikorwo ndina weight ri lose weight ri henya metiga gwecagite what do you do with that meat we farm ni tufamagi koguo ndakwira twanjagia na ku detoxify tugacoka tuka break maguta tugacoka tugatone mwiri nigetha ndukaregere tau no toguo ndaiga ri okay atumia toiga twarie cararuku oko ni atumia ni mekiraga mabaika baika ici wekira ri ikiraga igakuhihinya igakunyita nda nigetha ugaikara wega no nona irakunyitirira for that time koguo na wa miruta gitagikio kunyitite no gikumomoka no gikugwa koguo ndiraguteithia ndiguguteithia ona ici mekiraga jigwesto corset gutire guguteithia ciraguteithia for the time being wikirite nguo ndio rahituka town no igwa ne fatati andu moni uria wikirite fata ni we mwenyewe tondu gutire kindu kiega togima wa mwiri fata ni ati ona utari na nguo ona we mwenyewe ukahotaga kunyita ndayo ukageragia gwika exercise cia kugeria kuminyita hekire kigidona gikiurio kwendu mageragia kunywa ginya slimming pills ekejuga you should be very careful na kirio ranyua tondu njoroge kiria kingi kwagirira no githukire koguo tanamba kunyua kindu giothe ati ni detox menyaga ni kirio ranyua to no gikurehere mathara atutihananaga na no nginyagia wambe uthimu umenye fine tau ni detox heanaga but I only give them to the client aria me on the program tondu mundu ni ukuhota kumufuata ukamenya mundu uyo arathio no na arathio ti uthio gure ndawa ko ni iria cirendio ni mathai wanjiririe kunyua na ndoi cithondeketwo ati haya ikiria ihoro wa riri ihoro wa ndona ni ciire ndarora ciire gageri gucinyithania he mundu ngira njira atiriri we ikunywa mai ihoro wa kunywa mai what about is water
a way of losing weight? Mai ni mega muno tondu personally tani ingenyua mai nyuete mai wega. I have a flat tummy. Nyuete mai wega tondu gutikara ugikaga atia ukiflashagi koguo mai is very important. Haya intermittent. No ndaiga mai ndinaiga cai. Na aria mekagira na kwimogagira mai ndimo kana no wekire ndimu no mai matire na mucamo no wekire ndimu no wekire gacungwa just to give it taste nigetha hote kunyua mai muno. Haya ikira ihoro wa riri andu aria mendaga riri kwendo gitagwo intermittent fasting kana intermittent fasting is very good ndiroaga nayo no riu yo ni ukamenya no intermittent ni different na dieting. Todo intermittent you can take anything. You can take anything. But you see you just take one meal in a day. Uria tu litare mwe muthenya. Oko kuria kuma thaa 2 nginya thaa 4. Ukaria rucio still at the same time thaa 2 nginya thaa 4. So in between ni ugukorwo weno mayura uranyua niteithagia. Haya kuria ndoge mena thina ni ndirona wi thina ni ndirona is a very good problem. Ada kuongerera weight. Kegwire kuria ndo there are people who are underweight no na mona mundu ni anorexia ni ndemeraga atiriri oko ni energy giving food ri metikire marie piu but you find that metabolism yao ina haraka koguo mundu ona ari akainge no guthikio kioro umenye kuria andu manina athiku 3 matari mathi nginya kioro thiku 3 kana 4 tondu mundu uyu ndari ya ravage ndari ya vegetables na ndanyua mai na ni mahitia na tarua turia tunywe mai ni mega me mahiu kana me maheu kana me it doesn't matter all uri nyua fata ni unywe mai no mai very cold kuma fridge toria mundu atengeraga ugoka kuma fridge ukaruta bottle ukagambia kukukurie mai macio ti mega tondu mai macio ni mega gukuhe tonsils mai macio that ice cold is not the best. Naguo mundu aiguaga umite takarura he mundu thiete karura ugatengera ukagwa tokonya mahau. Okay, mai macio no megucoka mako affect but depend. Tondu riu niho kugia homa no gieki. Na he kindu kingi wacoka watwira uhoro ucio wigi uhoro wa kunyua mai. Mai urenda tunyue kidogo tondu mundu anyua na sufa tarunya na blender ni ukana gicuba kio kinene kia lita 4 akundaga kidogo kana kunyua mothe niguo wega. Mundu no mai magirirwo ni kunyua kahora ti kuku nigetha maguteithie kahora. Ndona namba yaku igitio no akamira ngehanite namba yaku tamakamera ni mathira. Haya kama angekuhereria no nginyagia guthukane wanyona haha ri ukamenya ne kehindi turahinga kio mu sawa iriu mai maya ri tunywe mahehu kana mahiu kana ne mai mari kumega lukewarm o mothe okay yes Roshini wokira uguo no abe ukanywa ngirathi 2 utanaimba nyombo nywe 2 thainya at least uka make sure in a day no wanywa like 2 liters kwa muthenya mugima nywe mai maigana atia 2 liters lita 2 Brenda ni aigua okama ogiciragia kire kio kingi gukuria tondu na ciuria nyingi onake ri hindi no ni kuri frustration ciumana na andu ni undu wa kuongerera uritu kakora mundu nginya ni ararakara uguo tuhoi he maundu psychological memana na mundu na attitude itari kurieri no ni undu woritu riu menari ukona hindi ciothe mundu ena marakara matari kuria mai alafu na ithu tukaga hadafu tusome na mundu atugwite the fasting tumwiraga we kari ki uraria ruga tumaginya mundu cigwe it feels very bad tani ndona kama uo muthiri honestly he has done well ona kapaya katambe no karapunguza na the fasting damira hai you're looking very nice gatumbo ni karathira ndona ruta gisumairo because damira ndo jeni how it is kuko na ithu tumenyagiria kwiraga andu oguo ni wega ku appreciate mundu no ngiona mundu ndahana wega ri there is a way ya kumwira no ti kumwira pa ti kumwiranitie there is a way ugira mundu na igwe yes ndagitari tuhe namba yaku ya thimu tondu mathaa maitu ni mathira kama udoneta ni mathira kama we nigithira namba ciakwa cia thimu ri namba ciakwa he's a very good man though no kumuattack yo namba ciakwa cia thimu ni 0722 874 317 micokere wega tondu nigetha ndimenyite wega 0722 874 317 thank you muno ndagitari na we na family yaku na muragitirwo ni maito wanyu tukathio na mbere kumwira pole thank you very much asante thank you tuma na ndagitari Neri Njeri akoragwo ari maundu kana akoragwo ohigiria maundu megi uhoro wa kurora uritu niyo twitaga weight na ni wakiwa maundu maigi na ndienda kurora reke ndugameka maundu ni mweri muna no naga no tidawikaire na ikaraga ni ikaraga muno
Tuwe kabisa. Ora na thimu yako. Tehera na thimu yako. Eka selfie. Nigetha wewe tigo githoma mohoro ye. No ndino theri wako igana. Ndo ndeketai. Nĩ njaga TikTok uko kuma go mwiroreri. Asante sana. Jambo